Rungu rwa mũtaratara mwerũ wa mathomo, maũndũ makoretwo marĩ ngũrani na mũtaratara ũrĩa ũkoretwo kuo kwa ihinda wa 8-4-4 na ũrĩa werekeire kũninwo, kuona ihinda-inĩ rĩrĩ ciana citiĩkaga igeranio cia kũmathima ũrĩa marataũkwo mathomo mao, ũndũ ũyũ ũgĩtiga aciari aingĩ nduma-inĩ kuona matirataũkwo wega ũrĩa mũtaratara ũyũ mwerũ ũraruta wĩra. Wĩra mũingĩ mũno nĩ tũraheo tũrĩ aciari na tondũ na tũtirĩ tũraerewa, ũguo rĩu ũkona tarĩ kĩgio kĩingĩ mũno. He matirio imwe thirikari ĩbataire gũtũhe, rĩu tũngĩrwo rĩngĩ mũndũ athiĩ agũre kĩndũ kĩa mbeca nyingĩ, rĩngĩ kwĩna mũciari ũtangĩhota kũ afford. Hau kabere, thukuru-inĩ ciothe arutwo nĩ maraheagwo report form ĩrĩa ĩronanagia marks cia mwana, ũndũ ũrĩa rĩu nĩ mũgarũ na mũtaratara ũyũ mwerũ. Iratathi rĩrĩa arehe mũciĩ ta report form, ũgakora hena indo arimũ maratwandĩkĩra na ndũrahota kũnyita nĩkĩ kĩu mandĩka. In the CBC, we do an assessment rubrics. That is a 4-1, because in CBC we don't have a 0. Na ihinda-inĩ rĩrĩ, arutwo a grade ya gatatũ merekeire gũthũrimwo maũndũ ngũrani marĩa makoretwo magĩka thukuru, ũndũ ũrĩa aciari matarataũkĩrwo ũrĩa ũratwarithio na mbere. Hena maratathi maretio me kĩbandũrũ ũguo magũthoma na paints cia kũmaki indo iria marerwo macore. No hihi nĩkĩ kĩrĩgĩrĩirwo gũthũrimwo arutwo a grade ya gatatũ? This is Kenya National Examination Council. We were told to download it from the NEC portal. Then follow the instructions like we knew about cleaning the market through the sample paper that we received. Mũtaratara-inĩ ũyũ no nginyagia mũciari akorwo agĩtema itemi harĩ mathomo ma mwana wake, ũndũ ũrĩa ũraritũhĩra aciari amwe. A learner is supposed to do a 70%. The parent is doing 20%. A teacher just does 10. Thirikari nĩ hinyĩrĩirio ĩthomithie aciari hamwe na arutani wega nĩguo mataũka ũrĩa mũtaratara ũyũ ũratwarithio na mbere. Ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩkoretwo ĩrũmĩte kĩni atĩ gũtirĩ hĩndĩ mũtaratara mwerũ wa mathomo ũgũkorwo ũgĩteanĩrio, aciari aingĩ matigĩtwo nduma-inĩ kuona matirataũkĩrwo maingĩ megiĩ mũtaratara ũyũ mwerũ. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.